it said the cost 16 billion. What have you paid? 8 paid 16.5 billion of 7. That is not something, Madam, the CS actually is a lawyer, and when ought to have sat down, judge through to understand, they call the parties. They try and understand. They have been listening, and the vice is leading the university establishment their staff. SRC will come to that of must all the stakeholders. Yes, even the audacity that are here, just instead, she and there is hope. Nothing. We are where of the government to do. AG, the Court of presented now pass God. Specific accounting. What that the employee we do audit figure point the court, the sittings that we have who is who do those no, it's not us, it's the government. Than together with Professor Mugendi,
serikali wafanyikazi 10 kazi bila kulipwa. Kwa kifanya miaka poitisha jibu ya katiba, the government engage attractive mathematics and constant media hospital. There's no hospital. Even a dispenser. I have no used to the president. You are the express. You are we will you people friends because again stop again nonsense. He's no. But we will close. We will one who should him
Kibage magma heneri te yagma wa rin mai tumare rine ispak nikede ero mako ya adori mi amada fu kia muige sa Elizabeth Waihida mede tuiteko na na roho wanaushi it ourselves in the same raised. As a profession, we end up getting ridiculed. And somebody who does not understand what the audit, so to which filed action will be, and the or a man these professionals who are preparing the books, and definitely knowing that their CP is just beyond the need to start all area defense that we know we have the internal audit departments. What do the internal audit department do? Why are they not able to do what they should? Of the public. Otherwise, without certain changes, we will continue having these reports launched year after year. The auditing this routine, at the end of the day, the citizen who suffers. It is the taxpayer who will be suffering. So as we do the launch, please let us see how we can move it forward. We have the next one. So those are so that as we very proudly launch the reports, we know this is actually not what we really want. That is the first step. We must go the next step. So I can now offer my opening remarks. The Chief of Staff and humility that I stand before you today to address this moment agency audit review report the ongoing effort and transparency. Stand getting a call for and when these reports are. So I believe that this alarm is to us as the professionals state in terms of what is contained in these reports is understood. I'm very truly honored to the Mr. Felix Kosgei, who has personally developed a keen interest in accountability and implementation of audit recommendations is running. We also extend to FCPN, the Auditor General, for the crucial role she has played together with her office in ensuring that public resources are managed effectively and transparently. We also want to acknowledge her tireless talks to matters related
facilitate reports and information that have been instrumental in this final report. Last, I would like to extend my deepest online. You are testament to our collective transparency and good governance in our country. No, as long as the Auditors General, these reports provide funds. However, despite their and gaps in a full potential level. This is of year after year. We still have the same issues from the report, which if I can just mention, we have outstanding week in time, the wage bill on and the still come the unqualified opinion. And very clearly when there is no happen to say that and we've had the has been out those figures to try to understand. Na tukitigana na ripoti hiyo yegie mwige bi county ge ugehe tia kiria udahuria yo magana kedama Oshio wana sheria yao na ripoti makiria ina mwandiki wito chao yake na thia nĩ mũingĩ wa itura rĩa Njũnũ makiregana na wici wa mũgũnda ũrĩa maugĩte nĩ wa waĩka 305 gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda ũyũ kũringana na wambĩrĩrio wa mwaka ũyũ kũrĩa andũ matira agathĩna ga ũhoro wa tene gũkũ na magĩcokerio nuthu na nĩkuo tũikaraga rĩu twĩra thũngũ macokerio mũgũnda wa nĩ mahithũrĩtio nĩguo cia bia thũngũ ũrĩa warĩ marĩa Njũnũ na agĩũka kuoya koba thia na dini acokire na bia zute twina na
Watu to na borithi kuhamurithia enda ucio ngiguithiranĩria on ones and twos. Man, kurehe Kamembe at email kwetu ngoài chơi đi mà Twitter for the one county action ne Brit Reake Reo hai juga ya shiana untuk ada tu showcasing event on this
not just even in the this doing its part. This response increase be provide beneficial giving the conservators they understand. We did today marathon October. We are happy through the kuhiriria urimi na banene ugushu guthoma ni wothe Six. Point 5 pH banene moreti arimi iragiriria gutherema kwa wa tukore no to mirimu wa atikoreto sina zaina norong tunawa kama sida maya yoga kuma yaro iri county ni ya na kwirugamirira mutu feri Paul ya ya akiari yepo ite
kwa maũndũ marĩa eranĩire. Tondũ mbeũ rĩu bũrũri mbere itatu na twĩnjangi ni wa kĩbĩbĩ twenda kũgarũra gatĩte ayuthi guo mahu Wĩra ũrĩa ũngĩ thiaga nĩ ndĩambaga kumĩria karia na nĩ ndĩkĩona kathumu ga gũkĩhanda waru niĩ kũgũra ici nĩ ta 100,000 hota gũkũrĩra Nĩ gũkorwo andũ wega maikarĩra tuo wa Njũgũna kuma Hawaii etigo nyare itinerary Shifo Stephen Maina kuria gathĩria thirikari ya bũrũri nĩguo si Wating'ang'a Priscilla Kilongoria nĩo marĩ hakuhĩ wa mbere ndĩrenda gũcokeria thirikari ngatho gĩtũmi mĩaka ĩno yothe ndutĩte wĩra ũngĩ oro haha tiho ndambĩrĩirie wĩra ngakĩona ũrĩa andũ atwarithia gĩtũmi ndakoma mũthenya ũno kũrakara ndingĩkĩkĩaga kũrakara no nĩ thirikari andakaria kana nĩwe kana no ndakaririe no ndirie araritaire akĩranaga sub locations 2 ya Nima na ya Kamiti. Ũguo nĩ mũndũ tũrutĩte wĩra nake kĩira kĩnene wa mũingĩ na nĩngũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wĩra ũcio arutĩte na kahinda kau arakinyire hĩndĩ ya kũritaya magweno igathiĩ ĩno ĩngĩ tondũ ta ithuĩ kũritaya wĩra-inĩ wa mũingĩ nĩ ndũraga wĩra-inĩ wa mũingĩ ona ũmũthĩ koguo nĩ ume wabici ĩyo ũke wabici ĩno ĩngĩ oya gũtangĩkĩra mũingĩ na nĩ tũgũkarĩbithia mũno ũke nĩ tondũ wĩna ũmenyo mũingĩ ndirũ na public na wabici ĩyo public ĩyo ĩrĩ okuo na no ĩrĩnindaga services na motaro ona arĩa megũka wabici yaku no marĩnindaga services ciaku na mataro 28 na irakwa
thirikari nĩ njega iguana na mũciari wa mũndũ na mũciĩ na tondũ ihũraga ĩcokagia na mũciĩ na kĩu nĩkĩo gĩkeno. Macibu maya ngũmwĩra atĩrĩrĩ tondũ nĩ ndathiĩ kũhurũka mũciĩ nĩ tũrutĩte wĩra na inyuĩ mũno na niĩ nĩ ingĩhoya roro gogona nginya andũ yaku gĩtuga Macibu na mbere na mũtongoria wa university nĩiga rũciũ makiuga mũgomo ũyũ nĩ ũtacũkĩtio na mũgomo thikĩrĩrie riboti. We have cancelled we can't even what been done here duty then this back to lecturer issues from state or whether it's 7.7 billion, then that needs to be discussed. It's clear PCs to come back to class. Court directed timu ĩyo Kameme kene na athiĩ na mbere ũgacĩrĩte bũrũri thoko ũrĩa ũhĩmbĩirie ũrĩmi wa makunũ thutha wa gũbutwo wĩra. Nĩ maũndũ maingĩ matũma agiona uria wa kia nigetha gukorwo na
makanjia gũthiĩ thoko. Kĩmera bagi 5 keho ya nas ni mo ya muiguaga nga no nĩ mega ona iguaga kaũndũ ũyũ kinya thondeka nyumba nginya ya karu ngamitua nini ta B vitamin irio cia kuno moige ni mag na maana mekagirwo kiro akiguni ari na makuno kiria kindu ĩngĩihũrĩte itingĩ